Gĩceceni kĩnene kĩa mũgithi gũkũ Nairobi gĩkoretwo gĩgĩakwo werũ nĩ thirikari kũrĩa gĩkĩrĩtwo mĩtambo ya kĩrĩu, gĩgekĩrwo riri mwerũ na ũĩ ũrĩa kĩrahanaga hau kabere waya kũra kuona kĩrĩkinyagia na mũhunguru kũrĩa athii marĩgeragĩra na mĩtambo mĩerũ ĩtano ya mũgithi. President Uhuru Kenyatta agĩtongoria kũrugũria mũrurumo ũyũ mwerũ wa ũkui wa reri gũkũ Nairobi na itanya nĩ kũnina mĩhatĩkano gũkũ Nairobi ĩrĩa ĩteagĩra bũrũri ciringi birioni 100 o mwaka. By diversifying our urban transport solutions and giving commuters the option of faster and cheaper travel by rail, we will reduce the number of motor vehicle trips and thereby save Kenyans not only time and money, but also enhance air quality in our Kenyan urban areas. Reri ĩno ĩrĩthiaga iceceni-inĩ 10 iria irĩ na irigicĩirie Nairobi na o ithaa kũrĩkoragwo na mũgithi ũrakinya na ũngĩ ũrauma gĩceceni-inĩ gĩkĩ kĩa Nairobi. We'll provide enhanced transport in high-density residential areas of Ruiru, Mwiki, Embakasi Village, Athi River, Kikuyu, Kahawa, Githurai, Dandora, Pipeline, and Donholm. President oho nĩ arugũrĩtie mbathi cia kĩrĩu iria nacio irĩkuaga andũ kuma gĩceceni-inĩ kĩu kinyagia matũũra-inĩ mangĩ ma Nairobi kũrĩa mũgithi ũyũ ũtarĩgeraga na kuma matũũra-inĩ macio kinyagia gĩceceni-inĩ kĩu hwaĩ-inĩ makĩinũka. I was just whispering to the president as we were walking along that this station looks like what you see King's Cross in London. And this is a matter of pride for us. Athii na reri ĩno oho nĩ marĩnyitithanagio na reri ya SGR mwena wa Syokimau. Rĩrĩ tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 6 na mirioni 600 na andũ matanyihĩire mirioni 1 nĩ magunĩkĩte na mawĩra tabarĩra ĩno ĩgĩkinyanĩrio. Mũciĩ wa Nairobi ũkoragwo na andũ matanyihĩire mirioni 7 o mũthenya na ũguo marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya mũthenya na ũtukũ magagĩcũngĩrĩria mĩhatĩkano na nĩkĩo thirikari kũhetũkĩra ũrugũria ũyũ wa ũkui mwerũ wa reri gũkũ Nairobi ĩrehoka atĩ mĩhatĩkano ĩno nĩ ĩkũnyiha na gĩcunjĩ kĩa 80%. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ ceceni ya reri Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.